Kũringana na MCAs arĩa rĩu mombanĩire ndereti ya kũgathĩka kĩgĩna kĩa wodi gatiba-inĩ, ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra nĩ ũkũmateithũra kwĩhokaga magavana arĩa maugĩte nĩ macerithagĩria kũrekererio gwa kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere. MCAs marauga kĩgĩna gĩkĩ gĩbatiĩ kũmakinyĩra gĩtekũgerio thabu-inĩ ya thirikari ya kaunti. Marauga kaingĩ na kaingĩ tabarĩra iria mekagĩra ticio ikinyanagĩrio. Na kuona mbunge ya kĩbũrũri no ĩthiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria kĩgĩna gĩa CDF kĩgathĩkwo watho-inĩ, rĩu MCAs moete mweke ũyũ kũũria mbunge imaturanĩre ho. Mũtongoria agĩthurwo nĩ ahetwo hinya wa kũhota kũrutĩra wĩra andũ arĩa mamũthurire. Ũguo nĩkĩo ũrona nĩ tũrageria mũno gwĩkĩra indo ciothe constitution-inĩ, kwambĩrĩria CDF ona NGAAF itũ, ona kũngĩgakinya hau atĩ no gĩkĩrwo ndikuona thĩna nĩ ũrĩkũ. No kuoya rĩendekithia rĩa MCAs rĩkinyanĩre amu ambunge marauga matirĩ na kĩremithia o gĩothe ndereti ĩno ĩngĩtemanio mbunge-inĩ. Onao mararutĩra mũingĩ wĩra, ti kuga atĩ nĩo marerutĩra mawĩra mao, mararutĩra mũingĩ. So we support andũ othe arĩa mathurĩtwo nĩ raia mahote gũkorwo na kĩgĩna kĩao gĩa kũruta wĩra gũkũ macinani. Kĩrĩa ũguo ithugunda rĩa kwendekithia nyongerera ya mĩcara ya MCAs nĩ rĩambĩrĩirie gũthegea kiumia kĩmwe kuma seneta wa Uasin Gishu Jackson Madago endekithia mĩcara ya MCAs ĩrorwo werũ. In most parts of this country, the poverty levels are very high. A member of County Assembly, Mr. Speaker, on a single weekend will be handling not less than 10 Harambees, Mr. Speaker. And people should never tell us Harambees are not part of the functions of politicians, because these are needs of the populations we represent, Mr. Speaker. And there is no way a member of County Assembly will receive a citizen who is in dire need of facilitation to access hospital, or a very bright child from a very poor background in a very good school would perform well, missing school fees of 5, 10,000, and you are telling us, Mr. Speaker, Harambees are not the business of elected leaders. Kwa ihinda rĩrĩ MCAs mamũkagĩra mũcara wa ciringi 144,375, mũcara ũrĩa rĩu wendekithĩirio ũhũrwo maita matatũ nginyagia 400,000. I think SRC should review the salaries of members of County Assembly to a minimum of about 400,000, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the reduction of salaries of state officers by SRC while increasing their own salaries, Mr. Speaker, is in itself discriminatory. Igũrũ wa mũcara, MCAs no mamũkagĩra marĩhi ma thibitarĩ kũrĩa mũrwaru wa gũkoma agathĩkĩirwo 3 mirioni, mũrwaru wa kũinũka ciringi 200,000, mataneti ciringi 100,000, magego na maitho 50,000. Igũrũ wa ũguo MCAs arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ itiganĩte mamũkagĩra ciringi 6,500 o gĩikaro harĩ mũikari gĩtĩ, mũnini wake 5,200, nao amemba makamũkĩra 3,900 harĩ o ũmwe wao. MCAs makinyĩrĩirie atĩ wĩra wao wadi-inĩ ndũrĩ na ngũrani nene na mbunge, makiuga kwĩhoka ũnyagia wa kĩgĩna kuma kũrĩ kaunti nĩ kũracirithĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere wodi-inĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.